Tĩri nĩguo ũtonga mũnene he mũrĩmi. Na mũtaramu wakwa mũthenya aranjĩra tĩri to tĩri. Ndĩrenda kuga atĩa? Niĩ wakwa nĩ gũkũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri woma wa tabarĩra itũ ya Kayũ ka mũrĩmi. Nĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital. Na tũkĩaria digital nĩ harĩ bata kũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩru nĩgetha ũmenye tĩri ũrĩa ũrathiĩ kũhanda nĩ ũkinyanĩirie kĩrĩa ũrenda na mũno makĩria kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhanda. Na nĩkĩo studio mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtaramu Mĩcũkĩ. Mr. Mĩcũkĩ. Yeah. No twende tũkũmenye Mĩcũkĩ ekaga atĩa na ekaga ũguo nĩkĩ? Okay, hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Mĩcũkĩ. Ndiraga na wĩra wa gũthimĩra arĩmi tĩri. Ndamũthimĩra tĩri rĩu ngacoka ngakwĩra nĩkĩ kĩega ndona gĩbatiĩ kũhandwo hau. Na mbona Mĩcũkĩ no nyende tũkĩanjĩrĩria harĩa. Ũtwĩre tĩri ũyũ ũrathima rĩ, nĩ tĩri ũrathimwo kĩ? Ũrathimwo na makũnia kana ũrathimwo na hurumbarũ? Tĩri twauga nĩ gũthima, ũthiaga gũthimwo nutrients iria ĩnayo. Nutrients tukamenya bataraitha ĩrĩa wagĩrĩire kũhũthĩra, tũgakũ-advise tĩri waku tuona ũrenda gwĩkĩrwo kĩ. Ũguo tũngiuga bata ũrĩa ũkoragwo ũbatarĩkainie nĩkĩ gĩtũmaga twende gũthima tĩri ũrĩa hihi? Tĩri rĩrĩa mũrĩmi, ithuĩ twĩraga mũrĩmi bata wa gũthima tĩri nĩ agĩe na produce njega, amenye bataraitha ĩrĩa ekũhũthĩra na nĩgetha akĩgĩe na yield njega. Tondũ thikũ ici nĩ gũcenjetie mũno, tondũ arĩmi aingĩ macikoretwo magĩtũmĩra DAP, na DAP content ĩrĩa nene ĩkoragwo ĩ nitrogen. Nitrogen rĩu he tĩri-inĩ ĩthiĩ form compound, form acidic compound. Rĩu acidic compound ĩyo ĩkaremwo, nĩ kuga tĩri ũrathiĩ ũkĩrũraga. Rĩu kũringana, let's say for example, rĩu kuma rĩrĩa wambiri kũhanda na DAP kuma mwaka-inĩ ta mĩaka ta 10 na kũu, no nitrogen na phosphorus ũrongerera tu element igĩrĩ tu. No rĩu nĩ twendaga gũthimĩra mũrĩmi, twamũthimĩra tĩri tũgacoka tũgakwĩra ongorwo ũrenda kũhanda mboga, ngathi macini citũ he ũrĩa cicetetwo, tĩri ũrĩa tuoya mũgũnda he wathi wekĩrwo kũrĩa macini-inĩ. Na no nyende tũtakinyĩte kũrĩa wa gũthima tĩri, no twende tũmenye mũrĩmi nĩgetha atuĩke nĩ wa gũthimĩrwo tĩri, tĩri agũthiĩ atahie ha kana kũthia kũkue kĩ kana kũrehera atĩa, nĩgetha tũkorwo tũkĩanjia o harĩa nĩ twarĩkia kũmenya arabatara kũthima nĩgetha amenye kĩrĩa akũhũthĩra. Akũrehera atĩa kana agwĩta ũgwĩka atĩa? Okay, rĩrĩa tũrauga ũhoro wa gũthima tĩri, nĩ twa-advise mũrĩmi he ũrĩa agĩrĩire kuoya tĩri wake. Ongorwo mũgũnda nĩ ta ĩka ĩmwe ũguo, no ahũthĩre zigzag, oe tĩri wake kanini kanini, ekĩre bucket-inĩ. Zigzag nĩ kuga wanjia corner area, ndagathiĩ straight. Athiĩ oe, athiĩ ũũ, arabu athiĩ ũũ, ina zigzag mana. Alafu akuoya tĩri ha kana kũnja na ngundi agwĩka atĩa, tondũ ngĩona mbica iria tũrekĩrĩrwo harĩa, we he kanyamũ ũratũmĩra gũkorwo ũkĩoya tĩri waku? Rĩu he kanyamũ getagwo auga. Rĩu kanyamũ kau gathecithagio, gatioya top layer, koya the second layer, tondũ ĩyo nĩyo ĩna bata, to mĩri yothe ĩthiaga hau the second layer. Ũguo ona tũgĩtara arĩmi atĩ mathimĩrwo tĩri, rĩrĩa wamwĩtia sample rĩrĩa arenda gũthimĩrwo, mũrĩmi ũrĩa ũkũrehera ndagathiĩ akumbacie tĩri akũrehere. Niĩ ona ndiendaga mũrĩmi akĩndehera tĩri, nyendaga gũthiĩ kwĩyoera mũgũnda, tondũ ũkũreherwo tĩri ũmũhe result njũru, augage wamũheire result citara comply. Na tũkĩaria ũguo rĩu twĩ kĩmera kĩa mbura, rĩmwe nĩ tũkoraga tĩri wakwa nyina Njoroge ũrehetwo gwakwa na guo wakwa ũgatwarwo kwa nyina Maina. Ndigũkorwo ngĩthima tĩri wene? He ũrĩa tĩri wagĩrĩire gũthimwo, kũrĩa wagĩrĩire woe tĩri. Tĩri wothe wa kũrĩma o mũgũnda waku ũrenda gũthimĩrwo ĩka ĩmwe, wagĩrĩire woe handũ hothe, ndũkoe rungu wa mũtĩ, handũ he njĩra, handũ hageragwo, yani na handũ hanaitwo compost manure, na nĩ tuge ta handũ hena anthill muthwa. Na no nyende kwamba kũmenya ta hau ha compost manure, thumu nĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩra tĩri-inĩ. Kĩrĩa gĩgũtũma njage kũhũthĩra tĩri ũrĩa nĩguo tũtigũkorwo tũkĩrora tĩri ũrĩa rĩ, na tĩri ũyũ nĩguo ndĩrenda kũhũthĩra mũgũnda, ũrangania nĩkĩ? Manure ĩrĩa kĩrĩa hekaga rĩ, ongora ũraitĩte manure
mweri uyu ni tuge remain icio cia nguku kana ng'ombe ri tiri ucio wagire ukorwo huthikite ihinda ni tuge ria mwaka umwe tondu wagire guthima tiri o thutha mwaka o mwaka na kiu nikio kiuria kiria ngwendaga guka tukirora kihinda kana imera citu tukorwo na imera igiri nene wagire ni guthima tiri ri na ni ihinda ririku riagiriru ria gukorwo ngithima tiri wako wikaga atiriri ria murimi tumwadvaisaga ogorora handite mboco urenda kuhanda mbembe riu wagire guthima tiri tondu mimera yo ni different o gicenjia mumera wothe ni tuge urahandite French beans ningi urenda kuhanda mboga hau ni wagire uthime tiri ningi wahanda rese mwaka mugima ni wagire ningi uthime tiri waku o ringi ugaikara ugithimaga na no nyende ututware makinya ma tiri wa uruta mugunda uthia ugeka ate naguo tondu he bica ndirona muheani mwerekera wakwa akinjikirira haria na mwiroreri ni arakorwo agiciona hwaine wa umuthi ati uthiaga ukoya tiri uyu ugathie ugekira kabuti ka hoiti ukauthima tiri uyu kuma mugunda uria njikaga ni wagire gucilwo na hem turatathi turia tweya natuo polythene bag gagacilwo tijo ikonia kageire kuoyo kilo imwe wa tiri tu na niwe gukorwo kirugamirira mugunda niwe gukorwo rugamirire eka imwe na twaji haria tuge ni tuoya kona ire uria twirire zigzag tuoya kona tugukorwo tugikira ha woya kona wendaga gwekirwo bucket-ini wariki kuoya eka yo ukautukani wega wautukani wega ukoya kilo imwe tu wekira kilo imwe ukauhinga wega ukanyandikira waumako woyo mathaa mariko uguo na he bica turona haria ugithima turona wifangite biu ni guthimora thima tiri kiria wikaga tiri wokari wokaramburi twamba ukaikirwo oven ku dry wambe wi ume biu urugwo ningi kai kana wamba kurutwo mai maria me thiini wa tiri ucio warutwo mai na tutana kinya hau no nyende kumenya karatathi gaka ndagutumira ri turatathi tutu ntuhanaine turatathi twakwera mutiri uyu tugwikira tiri hari hakinyite arimi aingiri tondu aingi tungimera moke office gwitu moe karatathi kau mathimekire tiri ni megukoma magite bia ciao na ithu ha turarora uria mukuri mekugeria gu save agie good produce riu thu twendaga tiri uria woka ndui na thina ona woyo karatathi ni kariku no so long as nige kwandikwo tiri ucio waumako ni wangania ni wa murimi ngania iyo iria cirahanditwo hau ni iriku iria urenda kuhanda ni iriku uguo ni maundu macio twagire ni gukorwo tukirora nigetha ndugakorwo ugitukania tiri wa Mwangi na tiri wa Kamau wagirire ukena detail ciaguo tiri o tiri na riu code nicio ciakinya kure ni code riu ukiingira lab hero code iria tuheaga ukiingira lab nigetha ni twaingira lab na ni turona bica iria turekirirwo hare wi thaite biu wi oven-ini ni waruta mai ugucoka wiki ate ndaruta mai riu njoka ngaingira uka digest digesting ni kuruta material iria cingi break the machine iria turahuthira arafu ukaingira system-ini nutrients ciothe cikarorwo kuma haha urauga ku digest ni kuga tiri uyu ungikorwo ukite na tumahuti na kindu giothe kingi affect machine iria turahuthira ku analyze tondu iria isetetwo irarora nitrogen tu other things no iria isetetwo nitrogen phosphorus calcium oguo all the cations icio ciothe he kiuria ndirona kianjitie kuingira eroreri itu ni majire kundumira ndumiriri ona itamahete namba itu ya hwaine wa muthi maranjuria na ri gwitu ni kuraura no thimirwo tiri ni uthima ni waigua kindu kia mbere onoro woyo na mai uratwara urambuka mba gwikirwo oven na riu tondu tukugite haria ugwikirwo kilo imwe ri na hindi no oya indoro ri na thina kiria twendaga ri tiri uyu wathimwo nduteyagwo wigagwo archives cia lab waigua archives cia lab ni in case kungiumira undu riu ukwe turumaga giciko kimwe no ithu twenda tureherwo kilo imwe nigetha tugie na wa kuiga kuria archives itu na ni ndirona ciuria ni nyingi na ni cianjire kuingira na ngakenera ati eroreri itu ni marathie na mbere na gutumira ndumiriri ona ita na mahe kiuria kia umuthi murimi ni akurehera tiri na ni athimirwo
agucoka amenye atia tĩri wake atĩ wathimirwo na ukioneka kina na kina na kina nĩ ũrabatara he riboti thutha ndĩmeraga mũrĩmi ndĩmũneaga thutha wa thikũ 4 riboti ngamwerethera nitrogen njambagia pH ũrũrũ wa tĩri ngakwĩra ongorwo ĩkoragwo yumĩte 1 nginya 14 kuma 1 nginya 7 nĩ acidity nĩ kuga mũtĩri waku nĩ mũrũrũ nĩ ũrũrũ rĩu tũroraga ũrũrũ kuma 7 gũthi 14 hau nĩ onaguo nĩ basic na ngwenda twambe tukinyie hau ha ũrũrũ na ithuĩ tukunde maĩ tondũ nĩ njũĩ ti marũrũ tũgĩcokereria nĩ ũgũtũtarĩria maũndũ maya mothe makoragwo makĩrora magĩthũkagia kana gũthondeka magetha marĩa mũrĩmi arona atĩa harĩa na mwĩroreri wakwa ngacokia ngatho nĩ kuona ona itakũhete kĩũria kĩa ũmũthĩ nĩ wanjĩtie kũũria kĩũria gĩaku ngona ciũria nĩ nyingĩ na mũtaramu wakwa haha nĩgetha ahote gũcicokia na niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrakũũria hihi we ũrĩ wathimirwo tĩri werirwo atĩa wathimirwo tĩri nĩ warũmĩrĩire mendekithia marĩa ataramu makũheire na hihi nĩ wonire umithio kumana na gũthimirwo tĩri waku njokeria kĩũria gĩaku Facebook nĩ Kameme TV Kenya nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka Mũrĩmi na yo Twitter muthenya wa mũthĩ turahũthĩra #KayũKaMũrĩmi SMS ndũmĩra nĩ 21182 21182 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgĩkunda tũmaĩ twĩ haha tũgathiĩ haraya nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera tabarĩra nĩ Kayũ ka Mũrĩmi na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria tĩri waku to tĩri nĩ wagĩrĩire nĩ gũthimwo na ũthimwo nĩgetha wĩrwo kĩrĩa ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ mũtaramu wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ciũria ngona nĩ nyingĩ biũ na tũgũkinyĩtie harĩa ũgĩtũtarĩria atĩ tĩri wĩna ũrũrũ tĩri wĩna tũtarĩrie makĩria okay rĩrĩa twathima tĩri waku nĩ tukona report iratũtarĩria tĩri waku ongorwo nĩ pH nĩ tuge rĩngĩ 5 nĩ tugathiĩ rĩu ningĩ tukarora calcium kiwango gĩkĩ rĩu he ũrĩa he fertilizer iria tũkwĩraga thiĩ ũhũthĩre kiwango gĩkĩ tuona nĩ tuge ta rĩu nutrients ici mĩmera-inĩ itũ nĩ ikoragwo vary kuma tuge security with each other nĩ tuge ta na tuwe ta mũmera ta nyanya na ukanjira ati he mĩrimũ yumanaga na gũkorwo ati tutirahe mũmera ũrĩa kĩrĩa wagĩrĩire nĩ mũmera ta ũrĩ na nĩ mũrimũ ta ũrĩkũ hihi okay mũrĩmi ngwenda kũmwĩra mĩrimũ nĩ mĩingĩ yumanaga na kwaga nutrients iria cirabatarania he mũmera ta rĩu ũngĩthiĩ he mũrimũ ta he mũmera ta nyanya nĩ affectagwo blossom end rot nĩ gũkorwo harĩa ũkĩora mũmera ũrĩa ũkĩora harĩa gĩtina ũkambi gũbutha ona nyanya ĩkoragwo affected haha igũrũ na rĩu ĩyo nĩ kuonania mũmera waku ndũrĩ na calcium njiganu no kwenda rĩrĩa ũrahanda wĩkĩre calcium nyingĩ tĩri-inĩ tũgathiĩ ta nitrogen hĩndĩ ya mũmera waku ũtarĩ na nitrogen ihuti rĩaguo ũkoragwo wĩ yellow igũrũ na nĩ mũmera ta mbembe kũringana na mbica iria ndĩrona mahuti mothe yani gwĩkaga atĩ mũmera nĩ tuge ta nyanya ũguo tuge na nyanya igũrũ ũgakorwo na pale green na thĩ ũgakorwo yellow yani kĩyellow kĩraumĩra na thĩ na tondũ arĩmi nĩ makoragwo o hingo ciothe mona nyanya cianjia kuora harĩa makaguthũkĩra ndawa mona mbembe harĩa nĩ iracenjia rangi makaguthũkĩra ndawa ũguo mũrimũ ũkoragwo umĩte o harĩa mũrimũ ũkoragwo umĩte tĩri-inĩ tĩri nĩguo ũkoragwo ũnyitĩrĩire kila kĩndũ he mũrimũ nĩ tuge kũngĩkorwo nĩ wathimirwo tĩri waku na nĩ twakũ advice kĩrĩa ũgũtũmĩra fertilizer iria njega ũgũtũmĩra ona herbicide kana dawa ĩrĩa yothe ũrahũthĩra mũgũnda-inĩ ũrĩa ndũkũnidia ona kũmĩhũthĩra na hau nĩho ngwenda tũrongorerie mũno hwainĩ wa mũthĩ tondũ ndigwĩkĩenda tũhonie tĩri tũcoke tũthiĩ na mbere na kuongerera kĩrĩa kĩraũthũkĩtie arĩmi mũmataraga atĩa rĩrĩa warĩkia kũmũrehera sample ĩno na wamwĩra tĩri waku ũrabatara kĩna na kĩna nĩgetha ndagatindage kũrĩ we kana hihi karĩ we nĩ kawĩra ũhingũrĩte no wende mathũkie ingĩ kaingĩ kĩrĩa twadvicaga arĩmi nĩ tuge ta rĩu niĩ advicaga arĩmi matũmĩre fertilizer ĩna nutrients ciothe nĩ tuge tĩri waku nĩ twathima nĩ tuona ndũrĩ na calcium ya kũigana potassium ya kũigana rĩu arĩmi makoretwo magĩtũmĩra
fertilizer ta DAP iria itoire tumiritwo kuma miaka ya shosho na kuria riu ugokiraga o muthenya no DAP nduramenya niki urekira tiri ona maguraga tene ate ni getha ndikongerereke bei kiria gutari murimi kiria urongerera he tiri ucio riria wekira DAP ni phosphorus na nitrogen only no wathia calcium potassium icio ciothe nutrients icio ingi hatie kindu urongerera na nikio nie prefer ni report ciakwa ciothe njira murimi thiu tumire mavuno fertilizer iyo ikoragwo na nutrients ciothe na cikose balanced ati wekira ningi ndugagikire phosphorus nyingi on the other side phosphorus calcium yage tiri-ini uria waku na ta utaramu ota uria tuthiaga thibitari tukerwo nyua haha nyua kiria kiagirire ndukanyue o kiria arakorereria nikio ndaraga arimi ungirwara wigwe ni uratuo ni igegotengera thibitari mumera waku riria warwara ri ithe tiwe urarora iguru guteithia niguo rafatira na urimi uria tukorwo tukirima haha tabarira-ini ya Kayuka murimi netha tuteithie murimi to kwihunia ni kuhuna ninge makeria muhuko wake riu niguo twadivaisaga andu mathi organic matige gutumira chemical fertilizers maigire organic tondu watumira the best thing with organic it is nireka wega yani na organic ni kuga ate nietha ongikorwo he murimi hihi organic ria turari uhoro wa organic ni uhoro wa manyua ni tuge remains ya nguku cia tuge ya ng'ombe mburi oguo na ni tukoretwo na njira nyingi muno na ni tuli mathomithagia haha o muthenya tukaga haha o muthenya tugathomithia arimi njira iria njagiriru cia urimi to guthie kuoya ukagura fertilizer ukamiitirira mugunda ni kumiitirira ukimenyaga uraitirira niki na ni undu wa mathaa kuringana na uria turarora SMS ni nyingi irathie na mbere na kuingiha na ndirona he kiuria kirauma wa nguru ni mwena wa Mwea maruga kwao ni kwarahaga mai murimi witu areita wa kuthie arauga gwitu ni kwarahaga mai na mai maya makorwo makiingiria fertilizer itu na thi hihi undu to uyu ukoragwo hihi ukicungiriria atia magetha kana hihi ona riria urathima tiri gwikaga atiri ria ogo mai ni maraingiria fertilizer thi ndirona he effect tondu fertilizer ria wamekira fertilizer zikoragwo ci mithembe tatu he ria huthikaga wekira ogwe gatorwo irahuthika tiri-ini o hindi iyo na he ria ikaraga let's say wekira mweri uyu kuhuthika mweri uyu ungi riu ni advice-aga arimi ona ungithi hari agrofet-ini rora fertilizer ria guteithia mumera waku hindi iyo no ni wino ira twarana kuria thi ndiguteithia mumera waku ne ukorwo i waste na ngona ni ciuria nyingi biu na tutihota gucokia ciothe na no nyende kumenya rurenda-ini hihi ni wonekaga kana unyitekaga ate nigetha murimi ungienda gukorwo akinyitanira kana akienda gukorwo agithimirwo tiri wake agikunyita ate na ungimutara ate murimi we Kajiado no akunyita kweli arimi othe bunjuge Kenya to Kenya ngina Zambia ni ndirathie kumarorera tiri wao na ni hatire handu itathia Kenya no he clinic ndiranjia ciretwo soil fertility clinic icio nicio hatire handu wahura thimu ndiraga guka we Kenya nigetha tukione thogora wa ngima kana ikunyia ni tukurora maundu mau uguo na ngwendaga umahe Facebook page nigetha makoretwo tukigathiriria utumiri wa njira cia kiriu nigetha andu makorwo makiona uhoro uria mwagiriru wa urimi Facebook mako kunyita atia Facebook maginyita Joseph Jogona niguo ndita Facebook mu dagitari wa tiri na he group ciho he group ciho ya taru ya soil fertility clinic wathi hau page niyo yakwa ni ukora he group iho ya soil fertility iyo niyo ingi system muno muingire na no nyende he mundu ngiuroria ngwicia kiuria giki ni ugucoketie ati we ahandaga mwere akihanda mbembe ni arabatara gukorwo agithima tiri ringi ni afatie guthima tiri tiri wageire guthimwo o mwaka tondu nitrogen nutrients ici uria ciikaga ni ciririta na each other riu ni tuge wekira nitrogen ya ingiha ningi the next time uroka kuhanda ri nduka assume ati mume kuria tiri-ini waku wina nutrients o iria ni kwendaga wa ugacenjania na ukiuga hau ha gucenjania he murimi witu we Narok areita Benson wa arimaga nyanya na ni murimi wa nyanya na arauga ndathimirwo tiri
na ngithimirwo mai maundu maya matwaranaga atia tĩri kĩrĩa gĩtũmaga maĩ ũthimĩrwo ma kũrĩma nĩ calcium na magnesium tondũ icio nĩcio maĩ nĩmo kaingĩ mongagĩrĩra magnesium na calcium tĩri-inĩ waku rĩu nĩkĩo wona maĩ kaingĩ mũndũ ũrĩa ũreka irrigation nĩ twendaga gũthima maĩ na tũgathima tĩri tondũ ndũngĩhota gũthima kĩndũ kĩmwe nĩ tuge tĩri ũtige maĩ na nĩmo marongerera calcium mũrahũthĩra kũrĩma maĩ nĩguo twĩkaga na tukirora muthenya wa muthi twarora mĩrimũ ya nyanya na twarora nyanya nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ hihi ũroraga kana nĩ kũrĩ mĩmera ĩngĩ ĩkoragwo kĩrongoreria kana nĩ mĩingĩ ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore mĩrimũ yani nĩ mĩingĩ mĩmera-inĩ yaku na ngwĩra mũrĩmi rĩrĩa ekũrora mũmera wake nĩ agĩrĩire onake gũkorwo ndagĩtarĩ wake mwene rĩrĩa ona nĩ tuge ta rĩu mũmera wake nĩ wanjia gũkũnja gũkũ mũico mathangũ nĩ twambi gũkũma gũkũ mũico ĩyo no thĩna ningĩ wa calcium wathi potassium taguo tũthangũ tũrĩa tũrauma twerũ na kũrĩa mĩico-inĩ tũkambi kũ affectwo nĩ yellow ici mĩrimũ mĩingĩ ĩno ya nutrients yũkaga na gũkorwo ya yellow tondũ ta rĩu wathi magnesium mũrimũ ta tuge magnesium wa lack of magnesium mũmera-inĩ waku ihuti rĩkoragwo mĩena na mĩena nĩ yellow no vein yenyewe nĩ green ĩriminĩte green nguona ciũria nĩ nyingĩ na tondũ tũtihota gũcicokia nĩ ũkĩũrio ona ndigwĩciria nĩ rĩgwetagĩrĩra ona rĩrĩa ũthiĩte harĩa gũthima tĩri kiugo gĩaku kĩa mũico ũngĩtara arĩmi atĩa makorwo makĩamũkĩra na gũkorwo magĩkumbatĩria gũthima tĩri niĩ ngĩra mũrĩmi ũrĩmi nĩ ũcenjetie na kĩrĩa ngũkũ advice tiga gũtengagĩrĩra bataraitha tondũ nĩ bataraitha nĩ rendio nĩ ũrĩa wĩ harĩa harĩa kũ make money na rĩrĩa wekĩra mũgũnda waku bataraitha wĩmenye ndũgakorwo nĩ nitrogen ũrongerera tĩri-inĩ ũcio form compound ũthũki tĩri waku na gũkũrikaba kũthondeka nĩ gũgakũrĩa mbia nyingĩ ĩrĩa ngĩra mũrĩmi save your money ũsave mbia ciaku thiũ ũkatũgũthimĩre tĩri arafu tũkwĩre bataraitha ĩrĩa ũkũhũthĩra tiga gũtengerera DAP ĩrĩa mwarerirwo nayo na ngacokia ngatho nĩ ũtaramu ta ũcio nĩ twataũkwo ũthimi wa tĩri na tũgũthiĩ na mbere ona gũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ arĩmi makũbatara na mwĩroreri wakwa ngacokia ngatho na ta ũguo twerwo atĩ ndũgakorwo ũkĩhũthĩra mbia ciaku ona gũthiĩ kũgĩra ndawa kũgĩra fertilizer cihũthĩre o kuma harĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩhonia maũndũ marĩa maingĩ na ngũtige na uge wa ũmũthĩ atĩ ũngĩkorwo we nĩ ũthiaga harĩa thibitarĩ ũgathimwo mũrimũ ona ũtarĩ mũrwaru nĩ harĩ bata onaguo tĩri waku ũthiĩ ũthime nĩgetha ũkorwo ũgĩthema na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na tĩri na ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ niĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital namba nĩ agũkũhe twathiĩ harĩa twamũcerera rũrenda rwake rwa Facebook nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ithuothe raria thayũ